Nindakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform ini no Ngai atuhete karibu sana na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire na ni ngwiraga akorwo nduni followete platform ini ciakwa kindly itikira kuni follow on Facebook, TikTok na Instagram uko kwote @Simon K. Ndocio ngeguririkania ati we have a WhatsApp group whereby WhatsApp group ya team Simon K family na ikorwo no wende gutu join tukoragwo tukinyitanira maundu-ini megie hihi guteithia andu aria marabatara uteithio witu na kumasherera no ni text on 0724333313 undu cio ngeguririkania ati ndina broti ndirakwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing na broti ici ndina cio kuria Kithioko nicio ndirenda kwamba gukwenderia tondu ndietie broti less than 5 just few of them remaining ane ngwiraga tu murata wakwa tigaga guikara hau tu ukonaga Simon agitangatha broti cia raithi broti genuine broti ciena title ugaikaraga tu hau wiroreire ni uru muno na ringi wina uhoti wa kugura no na korwo nduri no uhoti ni wega ukehinyaniriria tondu ndakwirire ti uru wina handu haku gatiri ungita gaku ati ona kuri uri kungirehe hui wenda handu ngithi guikara na ndukorio ni mundu kiuria na ndikwiraga ndina broti Joska ndina broti Isinya na ndina broti Nanyuki ndina broti kuguothe na ona ungienda migunda ikuo ile kitu nataka tayari iko hapa juu yako broti shidira cio mwena wa Kithioko ngwiraga ni kundu kwega ona ungienda guthi gwaka kuo wikarage ngoro hihi we muthuri hau na ni uraigua ni urenda handu ungietha kamugunda guthi kuritaira kuni kwega muno by the way tondu migunda kundikiri na goro aikoro broti ya 50 by 100 ni ciringi 130 ndirakwenderia ri ugikinyita kanuthu ika ri tu ni tufuroti tuna ona stikinyete 700 tufuroti tuna na ni nuthu ika nona ugikienda kaika kamwe nona 130 times 8 ugakorwo wina kaika gaku uthi wake kamucike ga retirement na wirige handu hau wikarage kurithagie tugombe uguo kaundu kega we tumaica twiho twega na ni kundu kwega muno kuria reke ngwire murata wakwa na angikorwo nduri wathie Kithioko hurira muthenya umwe unjire ngutware wone kundu bururi muthaka piu tu broti ici ndina cio ndirakwenderia ciringi 130 ni broti cia 50 by 100 that is cash na ni including title deed na oho tayari ni makwendageria migunda na installment plan ukaigerera deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 kana we angikorwo ni uraigua nduri na 50 no uhote kuriha broti ici na mieri 6 ri njo tutige kuingata na tutige kuhingiriria ugure broti ici ini niguo tie guikara uguo so ukuhura namba eno ya thimu niguo ukihota gu communicate na office uhure moria na kamori na no gukwirira kuria office cire namba ya thimu ni 0715999909 aya karamu na karatathi ndimecokereyo ringi 0715999909 na yakwa tondu nani ngwiraga no uhurire tondu ni ngwiraga tayari no ndugame ni undu wao tondu ni njui ni kambuni ya mana ya kwihokeka yakwa ni 0724333313 0724333313 iyo niyo namba yakwa na office Thika building twetaga Mco Plaza building ugethi ku third floor room 302 building yetagwo Mco Plaza building haria ukiingira Thika haria gatito hau he petrol station ya Shell Mco Plaza building hau third floor room 302 ugukora office ya tayari ku muthenya wa umuthi ndina guest wa Jerera nena rugano rwa kiarenda gucia na ithwe na ningwenda tuikare hu nigetha tumuthikiririe na tumuthikiririe akorwo ni arabatara mataro tumuhe mataro na kiri arabatara hihi wathikiririe rugano ruru akorwo wina uteithio muteithie na riu ni nyendaga kuga ati rugano ruria rurathi kwario haha ti murugamo wakwa ni Simon K na ti murugamo wa platform ino na ti murugamo wa any of my team andu aya twina guku ni heaga mugeni platform agoka akeiturura na akaria agacoka agathie ndakoragwo eritwo ria kuga timutaraga tukamwira uria kuga ni rugano rwake araria oho ni njugaga ati ni heanaga kindu tutaga right of reply we hihi ungikorwo wi hau wigua tiriri rugano ruru rwario gwa Simon ni rurahutia na ndina party yako ingenda kwario nani you are very welcome ndingikuhingiriria I am not biased na ndingirugama mwena wothe
ndi hau gatagati. So I'm ready to hear from you. Riu mutigakindwire onawe wakigwa rwano rwaku kana wona rwano rwaku rwaheanwo guku ndukana twire Saimo ruri ungika wa bata muno ni kuhurira thimu twarie wenda platform guhe. So hau ni twaiguana. Riu reke mugeni witu atugeithie na gwetha twire maritwa make na tucoke tuthi na mbere. Uko karibu sana. Thank you, Mr. Mikey. Saimo. Mu confuse karitwa Saimo na Saminiki. Kare mamwe. Thank you. Okay, muriega. Eroreria Saimo K talk show. Amarieto ni Rita. Rita. Yeah. Witago Rita o. Rita Kananu. Rita Kananu. No dire munanu. Ndure munanu. Okay. Dinani to na nini? Nyumete kuria Chogoria. Tharaka Nithi County. Meru. Kuno kwa gwitu, kwa guciariro, nikuo kurererwo. Na nginya guthoma. Na riu tondu umite Meru ni ukwaria Kimeru kana Gikuyu? Ndingiriganirwo muno. Ndingiremwo ni kwaria Gikuyu. No ko ni ukorwo kiogokete hanini. Wamenyire ku Gikuyu. Goika oguko Nairobi macaria-ini maya. Mundu agicaragio guku. Okay. No nginya umenye ruga eno ndukio ruga eno niyo ya mta. Niyo ruga ya mbeca. Na niyo ruga ya kwendia. Niyo ya gwetha. Very true. Karibu sana Kananu. Uje tikete kwete uguo. Ndio ndanyita na ihenya. Asante sana. Na weigwe umerelax. Kabisa. Jira mundu akeigwe haria agireire. Haria hagireire. Desawa. So wajira uciarirwo kuria Chogoria. Maisha mahanaga atia kuhihi ukirerwo guciarwo we niwe waciarirwo wika kwanyu kana mwina andu angi you the first born. Maisha ilikuwa aje huko yani? Maisha kuria ri matiari mega. Tingiuga mari mega, matiari mega tondu korwo mari mega ri ingikorwo ku. No na riu ni ndabatire guko gwetha handu ingiigirira mutwe. Na riu kuria ndaciarirwo ni aciari eri. Aciari meho. Niguo. Na twaciarirwo tuli ciana ithatu. Ciana ithatu. Na niĩ ni ka last born. We niwe last born? Ni kahinganda haria gwitu. Okay. Na kuria nderetwo in a humble background. Simon. Very humble background. Sorry. Ona korwo ni ihuritwo ni maundu maingi hau gatagati. No ngagicokeria Ngai ngatho. Niguo. Ndu akunjiga nginya haha. So reke njuge ndaciarirwo o ta ciana iria ingi na ngirerwo wega nginya ngikura na ngikinya ria guthie thukuru. Ugikinya ha guthie thukuru? Niguo. Ngithie thukuru o ta ciana iria ingi. Ngithoma na ko ndathomire na mathina maingi muno. Tondu ndagereire kindu gitagwo rejection. Okay. Simon K. Okay. Ndagereire rejection ya muciari wa mundurume. Okay, your dad now? My dad. Okay. My dad ni athuire muno. Niki kana na guguthia te niguo menya ni aguthuire? Okay. Ni hakwa ri tondu ni ndageririe ku handu ingiruta kiumo kia maundu maya gitumia baba amene uguo. Nito tondu tuciaritwo turi airetu atatu. Muciaritwo muri airetu atatu? Ni wasichana. Okay. Ka kijana. Okay. So ni kama Saimo haria fathiri. Nyona hata ni akini expect, alini expected deke. Alikuwa na expect nika boy katakuja. Kachana kakakuja. Kasichana kakakuja. Riu onaga uruta umite. Riu oru ne nyona kata andu hau ri. Neo kiumo kia maundu maya mothe ma rejection. Okay. Na Saimo atire undu muru. Ta ku rejectwo ni muciari. It's very bad and very painful. Undu icio ni undu wiruo muno. Niguo. Muno. Na ni uturaga ngoro ya mundu. Ni ma. Undu utari wagerera rejection. Ndangihota ku understand. No mundu ugereire rejection. Niguo. No amenye. Niguo. Tondu ni riria ndatwarirwo thukuru ndakinyire ria gutwarwo thukuru. Saimo. No reke ngwire. Toria sister ciakwa othe magureirwo nguo. Cia guthie thukuru ni bathi na kimatwara thukuru. Okay. Ni Saimo ria kinya ria guthie thukuru. Muciari wakwa wa mundurume erire mami amenye uria kundwara thukuru. Ngai akirega. Mami akimuria niki wa mua ciana ici. Utware ici na uyu ndukumutwara niko kanini. Uga we ndarenda kana kau. We gathomithie kau ni gaku. Akiuga Ngai riu we ndarakwenda. Ndaranyenda. Mami tondu na mutumia no mena mutumia na muciari wa mutumia ri ni aritha.
nyaringirwo nĩ tha akĩnjĩra mwana wa niĩ ndũkamake thukuru nĩ ngũgũtwara na akĩndwara thukuru gĩthoma we na mathĩna maingĩ rĩu harĩa tũgĩkorwo rĩu ta tũrĩ ciana nĩ cia mũndũ ũmwe ithatũ no thukuru school fee nĩ ciana cigana nĩ ta parent kando nĩ ũndũ wa rejection ĩrĩa ya bathi gĩthomo wega ngĩgiginyana na mami agĩthomithagio na mathĩna tondũ nĩ arĩ na mathĩna maingĩ tondũ nĩ arwaraga mami nginya ndamũkorire bado mami atekũigua wega so nĩ ageragĩra maũndũ maritũ agĩthomithia agĩthomithia na akĩndera na mathĩna tondũ nĩ ndirikana nginya mũthenya ndĩ class 5 mbeca nĩ ciagire ngĩthiĩ gũthaitha bathi andĩhĩre school fee ndĩ class 5 bathi anjĩrire we ndangĩhota kũrĩhĩra kamũmaraya ka mwana imagine na ndĩ kana kanini and it is your real dad it is my real dad in fact Saimo niĩ ona tũige haha na sister ciakwa niĩ no niĩ ngoragwo hana baba atĩ ndangĩhota kũrĩhĩra kamũmaraya kau ndangĩhota rĩu nginya nĩguo mami mami akĩmũria tondũ ndarĩ hau tondũ niĩ nĩ ndaikara ngĩũragia mami nĩkĩ father anitreataga tondũ for real akuwa anitreat kama mtoto wake ona angĩkorwo no ngĩmena mwana rĩ we mũciari ti wega kũmuonia madakwĩra lakini sasa hapa nakuonyesha direct ndamakaga kama nitakuwa traumatized nĩ ũndũ wa maũndũ maya no rĩrĩa anjĩrire ũguo kĩra mami ndũkamake no tũrĩhotana no tondũ niĩ nginya ndĩ mũnini ndamenyire rejection tondũ nĩ okaga rĩngĩ Saimo agoka nona mũciari wa mũndũ ũrĩa okaga akuĩte kanyamũ ga ciana nĩ amakuagĩra marĩa aya erĩ no we ndũkũreherwo niĩ ndekũndehera karĩ we wagĩthurĩte ũkĩkauga atĩ ũciarwo wĩ kairĩtu nĩona nĩguo ndigagwo nĩ amarehagĩra harĩ ndirikana mũthenya ũmwe rĩu tũikarĩte hingo tondũ ithuĩ nĩ marĩmaga mũno twarĩ na mũgũnda nĩ twarĩmaga no rĩu rĩrĩa tũrarĩma mbeca rĩmwe aciona tondũ wĩra wa mbakĩ andũ arĩa marĩmaga mbakĩ nĩ moĩ nĩ arĩmaga mbakĩ nĩ moĩ atĩ mbakĩ nĩ ĩrĩ mbeca na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na andũ aya metagwo mastermind mokaga makoya makamũgũrĩra mbakĩ mũkagĩra mbeca bengi rĩu bathi rĩrĩa agĩra mbeca bengi nĩ okaga bangĩte ciana ici ingĩ akamagũrĩra nguo akamarera kila kitu no rĩu niĩ Saimo ona mũthenya ũmwe ndarĩria ngĩra mami kaba tũcokete kwanyu amareheire nguo akandigaga Saimo no ũguo rĩ ndwagiririe ngiginyane na maica tondũ nĩ ndendaga gũteithũra mami tondũ rĩu wakinyire nginya akĩhana nake tegũthũra mami tondũ mami nĩ amwire rĩu gwĩka atĩa kũnyenda tondũ rĩu mamu wanyu nĩ arakwenda mũno mamu wanyu ndarĩ na thĩna nawe mami ndarĩ na thĩna in fact my mom loved me so much nĩ anyendete mũno mũno nĩguo no rĩu ngĩthiĩ na mbere tũkĩginya ũguo ndwahe yani nĩ ani motivate na gũkorwo ndaranyenda rĩ njĩkĩre kĩyo harĩa nĩguo ndeithie mami lastly tondũ ningĩ nĩ ndonaga mami nĩ woyũ nĩ mũrwaru bathi ndangĩmũtwara thibitarĩ rĩu no tũgiginyanire rĩu ngĩthiĩ ndakinya sister yakwa mũkũrũ nĩ yakinyire handũ akiuma class 8 agĩthiĩ sister yakwa we agĩũka Nairobi kwandĩkwo wĩra wa nyũmba rĩu tũgĩtigwo niĩ na our second born twatigwo tũrĩ erĩ ngĩthiĩ ngĩthaitha bathi ngĩmwĩra baba ndũkĩndĩhagĩre tondũ sister yakwa nĩ auma thukuru ĩkaga atĩa ndĩhagĩra ũndĩhagĩre hani bathi anjĩrire we ndarĩ na mbeca kwananga ona kaba nyuĩte Joy nĩguo anjĩrire maitho makwa na nakwambia hivyo direct hatirĩ kũhitha hati andũ arĩa ugaga nĩ ũkũhithĩrĩra rĩu ngĩmwĩra no sawa ngiuga no sawa niĩ ngĩofa na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu tondũ ũrĩ kamũndũ kanini kana kanini rĩ unaifeel kitu ama una nilikuwa na kawaida Simon ilikuwa na ifeel niĩ ndatũraga ndĩraga thukuru tondũ niĩ ona ciana citũ igĩthiĩ na iratũ niĩ ndathiaga magũrũ matheri ũguo what do you mean na mamu wanyu ndagũkũgũrĩra mami arĩ mũrwaru Simon mami ahotaga mami ĩrĩ nĩ akinyire handũ akĩana taratuĩka paralyzed mwena ũmwe so mathĩrĩ ndangĩahotire wĩra
murito okay riu na maundu ma mugunda twathie maundu ma mugunda ri ni ndathia kurima niguo mami endie bebe na mboco okay niguo ahote kundira ki thukuru riu nona handu akinyire mami aiko ndarahota guthie ki mugunda jua na paralyze side moja so ikakuwa sasa it me and me na rimwe lege sister ciakwa ni cianjiguagira tha rimwe ni mokaga sister yako uyu ungi atigwo uyu twatigirwo nake akanjira wezi enda kwa ishamba kulima peke yako reke njike atia reke njuke nguteithie no nawe Simon no okire kundeithia father atariho tondu guteithia father eho ndeithia eho iyo ni baba njuru kuhurwo bara acemani na bara atariona na nyina mami tutingikoma muci ucio tutingikoma tondu ni atuteithia we hiyo ilikuwa hatred kali nawe twetwo mwena wa babanyu kana wa mamu wanyu sister ya father uria mukuru kaimari no thuna sister ucio wake niguo mendanite no de kido secondary ri magicoka makihetania mendanite fiu tondu nginya nie ndaturaga thia mugunda okay niguo ngari mairio iria niguo tukendia na mami akona cia guthie thibitari na nie ngona ciake cia thukuru niguo no riu maundu ni makinyire magithie mahandu makirituaga Simon tondu rimwe nie nginya ndirikana ndainuka muci iyo yari ucio ni undu father ugite ingiakorire father hau nie ndokaga njoyete banga ngathie mugunda kana sembe kurima handu akuria irio na inyu moka kuria irio mweke atia mucoke thukuru nie ndoya rimwe ndathiaga ngoya macembe ngathie mugunda matha ndari manga ngathie thukuru na Simon ndukariganirwo ndirite kindu riu hindi yo guthie thukuru thaa cigana no kurima thaa cigana okay rĩrĩa twakoragwo na wana hawa lunch break ya kuinuka na kuria na gucoka thaa icio niguo guthie gwika ati thaa icio niguo nguthie na thie mugunda na njoe sembe ngarime ndagika cigana icio na ko ni 30 Simon nie Simon reke ngure ndi mwana munini tarikete nginya class 8 ndarimaga nginya eka nie nginya ikaru kurima na thiku cigana we nawe reke ngwire Simon thina ukuhatikite wikaga maundu uri onawe tangiciria nie ndarimaga nginya andu makaga no riu tutiari na option tondu no nginya njikire kio tondu father nake ndendaga kwi ti mundu uria yani wezi muongeresha tondu nari mundu muriu muno Simon afo ugikinya handu igu muciani aragwita mumalaya na wikana kanini ti wega tondu nginya nie ngika class 8 kari karugano karaihu tondu nie ona ni akinyete handu hau de class 8 mathi akiinuka ni inukire aigwa ni kurituire kabathie ke ageke atia ageteithie naku egikinya handu hare ndamenye baba itu ni athuire fiu class 8 ni gutwakoragwo na tua twathiaga Simon ate class 8 izo kitambo ni twathiaga tua ebesa twarihaga tugoka koreta Nairobi koreta kundu kungi niguo niere na ciana icio ingi ci tuitha acio angeriri ni marihagirwo makarihirwo trip ni father ni amarihagira no ni muthenya ora ndathire ngira father ndihira school trip nyinuke niguo thie trip father augire we besa cia mwana mumalaya ndangihota gwika mbona na kuita hivyo sasa ginya ndaraconoka ni kunjitarie tone ni muciari kai nie ndagi akeji hatumine ngerere maundu marito Simon ndagi marire ndi mwana munini muno niguo ndagi marire okay kimeciria niguo ndi mwana munini no yambirire njeke atia ngimare tondu ndi class 8 tua ya kinyari gutiari na mbeca cia kundihira githaitha father akirega mami ndaraigwa wega no me ati musimo wothe ukoragwo na ki na bebe na irio kana ki ni ndathire ngira mam ndukamake ii sita ni ndigũthie tu eno ndukehe stress maundu ma mbere ni wike atia uhone we mwenyewe no riu ri kwa bahati mzuri ciana ciothe cikirihirwo ni ngitwo ni mwalimu umwe akijuria kananu ni nini shida ngimwira hakuna pesa mami ndaraigwa wega kinjira ningi thie wera baba wanyu weke atia akurihire niguo ndamwirire
ni sawa to na ni uramenya ndage kurira ndangindihira Simon niguo nie mwarimu agikara kiona ndirariha niguo akinyitwo ni tha no menya muciari no muciari akinyitwo ni tha cia muciari akindira no reke ngwire Simon no igwa father tiwe waruta mbeca icio andihire nie riria ndarihirwo tua muthenya wa guthie tua ugikinya ngithie augire ndathie ndikana coke Tony amenya ni urihirwo tondu ni amenya ni ndihirwo tondu no diuma thie alafu ni ndika twathia kindu thaa 9 cia rucini mundu atwaragwo ni muciari wa mundu rume nie reke ngwire Simon na ndi mwana munini wa class na ndi muiritu mathe ndangiahotire kundwara nini ame paralyzed this side na ndirenda kumugia ndahenirie mami atiriri reke njeterere anake mari hau haiturugongo na iva ciakwa tuthia ni no tutiathianirie Simon ni ndetwarire thaa 9 icio cia rucini na ni mbali Waliko hadu araiuda bataga kirima ngithie hau thukuru. Na usiungeambia ama ungemwambia sasa ingekuwa ni shida. Ningemwambia ni shida sasa. Jua shasema ukienda usirudi. Alisema nikienda nisifanye nini? Nisirudi. Sasa sikuwa na option. Okay. Saimo. Ilibidi nijipeleke. Yani dakinyete kila kitu tu ni kawaida. Okay. Yani yuga kama Mungu ameniwezesha kufika hapo. Mbona hii? Igako ikona ikarogano ngithie tua ngiuka tukihitania ngihuru Saimo dauma tua ria ndakinyire nyumba tondu ndikadakinyire kindu thaa 3 cio tuko ndakorire father arauma mwaki wa buru ajetereire na haro etahana ni ndahurirwo Saimo ndirakuhenia ndahurirwo nginya ngigia ritho ngihurwo atiri undu mtoto ukichapwa he kindu kigia ri ndukihana red maitho mako mahanaga red tondu ndahurirwo ngudi ndugathake na kuigirwo ngudi na uko mtoto mdogo akalazit lakini kimbilie wapi ninahurumia mamangu Saimo direda mami akorona na stress tondu leo ni arwaride ona ni paralyzed damu stress ici ni maundu magi niguo no ngikiuga atiri undu ngiumiriria ngira mami amo muthenya umwe no ugakia niguo nona ni ndarikia riu ngikinya na ngithi class 8 Saimo ko ngereire macio rejection ya father tondu ni ona tiremwe ni nginya twathiaga youth Saimo tuthiete youth tuinukite ugasema na baba wanyu nona uri usema na baba wanyu ena mbeca handu mukenerere ni nginya ni guita maitho ndaitaga ndio ni muri tondu ata gukuruma ta guikia kiugo Saimo ukiona wao wengine urire mwina andu ayangi twina andu ayangi na nona twina arata yakwa ona mangerire baba itu magurira kindu giki kana giki ni mekugurirwo ndiu ikorwa maguragira niguo ndurithie kana ni atia ni heaga kiria ile kitu it unnecessary tondu ndirikate muthato umite kanitha tukigerera handu thoko-ini twagerera ri hingo yo ni hingo kwakoragwo na soda ici cia Fanta na soft ici cia umite cia 10 softer softer igira ikana softer icio father agurire ciana ici ingi Fanta na makeki no menye hingo yote ciana ni uyikuona soda yari ugwati munene ni amagurire akindiga ndio ikatu na diari na maundu mangi akirwo nikiwe utaragurira mwana uyu soda na ni waku augire inywe muhei softer na to nginya nde no igwa na ni agurira ciana ici ingi ni akindiga tu ndi peke yangu no ni ndionire undu murito kuzini kwa nishazoya sasa niguo shazoya zile ndamenyerete rejection ino na ni andurite muno tondu nginya ngiathaithire baba njikiona undu ona uriku angekubali na sasa tondu wajira wina sister ingi cia kungururi au walikuwa wanajua what you are going through ni mamenyaga but hawana option tondu nona sister ciakwa nacio ri ira ciarwarire ri riria mami yarwarire ri sister ciakwa uyu mukuru ri auma athire wira wake wa nyumba tondu ni onire uyu arega guthie na mathe ndari na mundu akumuteithia ena gathina of which sister yo yakwa akuwa mwerevu sana to yugi no yo nona ngerekia class 8 oyo second bonito nigo nake arikagia ki form 4 no ciathomithirio ni father ni amutwarie thukuru o wega no nie tenda kundwara bokude to mai kuda to mai
Okay, we maundu maya ndiu mo magakoma aciari kumena ciana ciao tuthina mbere mange marito uguo ya matiari na matiari na maundu ni maramenya uria kuri uragerera no matingihota guguteithia tondu sister no ingi yakwa twamuria atiri twina mami weri ndukaorie kiuria ndukaorie fathi kiuria tondu wamuria ni karugano ndukurihirwo thukuru onawe kana auge nduguthoma na tiwega na mathi ndari na oho ndahoti so ni nderete sister no yakwa secondary born niiri ona to nginya thie high school okay no thie nginya wira wa nyumba tondu riu ni marituhire tondu tiraithi guthoma wina rejection ya muciari ni hinya muno ni handu waritu niguo na muciari uyu ngia guteithirie nake ni murwaru niguo so akukwa no option no Ngai ni ateithirie sister yakwa uyu wandikitwo wira wa nyumba akigiginya no guo ni asevaga agasave hanini niguo na akihota gutwara mathe thibitari na ringi agiuka nake kumbe ni o haria mbeca cia nyumba ri ni anjigagira tubesa ki tunini sister yaku okay tungindwara ki thukuru okay niere gitwaro thukuru okay makindwara form 1 ona sister no yakwa secondary born yarikia okay sister yakwa secondary born nake yarikia ri ona ndaikarire uguo ruo na baba wanyu ndari na wira wako kana urathi ndari na wira wako igwe aranywa njohi aoka kigwaga mutaro wake ciana ciake ni ciarikia thukuru ye na nie ndirikiti na mami haha ni muno na fathi dio rejection yake aingiririe nginya akeingiria kwi mami okay tondu no korwo ari mundu caring angesaidia mama okay thibitari no ndamuteithagi no ni twakiginyanire tondu Ngai akiri o muoyo na Ngai ti mundu niguo riu ngithie thukuru Simon niguo ndathie thukuru riu fathi riu akianjia kurakara biu wathie riu high school ndatwaro high school ndarenda okay tondu ni akaye hingwa kinyire kimenya sister ciakwa ri ni marachangia muno thie thukuru nake fathi ni tendaga njikare hau okay niguo ni mage tondu ni nginya ni mage baki tondu ni anjiraga ndugathie thukuru ngatinda mugunda ndi mugunda niguo ngeke atia ngarime kana thie ngarore iyo baki ngatinda ni ndaikara nginya wiki muci ndi baki-ini niguo no ucio ti undu tondu ni mari maundu maritu ona kwa haikuwa rahisi Simon ilikuwa mambo mingi rejection yari njuru muno kwanja ya muciari baba uri urathimaga mundu no ucio tarenda gukuona no tarenda kuonyona agituma ngigera maundu maritu fiu Simon niguo kinya wa kunjetaga mora rieto riu kwanja kinya umuthi tiri nyuma muto okay tondu ni anjitire ndi munina tiguo mwana mundu ndarathagira mwana wake uguo no kinya urathire mwana ki maundu mega niguo so ni ndathire thukuru Simon na ngithoma na mbeca icio cia house gas ya sister yako niguo na ile turahota tondu rimwe nona ni twahinga ngathie ngetherera mbeca nginya ndathiaga ukora na mafuti kou gwitu gicagi ni uthimagirwo mafuti niguo ugeka ati ugathie ukari so ni ndathie mafuti ri ndokaga ka mbeca icio ciothe ngarehera mami okay ngamwira mami undu uria wakoragwo wi mbere ri niguo twekaga ati twekaga korwo mami ni onire cia ndawa ithu tugeka ati tukamba tukahuruka tukamenya cine ciake cia thukuru niguo so riu ni ri ngithie form 1 ndathie form 1 ngithoma na mathina riu ni maundu ni marituhire Simon ndi thukuru ndingenyita onaki maundu makihana ta marituha ndika ndatwaro thukuru ndiari ndathie boarding tondu mami onire ye sister ciakwa inywe kai ure mugwika na mbeca icio cianyu niguo nginya mutigire mwana ni mwamutwara thukuru ni ndatwarirwo thukuru Simon shopping ndamionagira ni ndatwarirwo thukuru na gathabuni kamwe okay so shopping le ni ndonagira ku andu atemena maguta mega tuthabuni twa kwioga ni ndiari Simon ni ngithie thukuru tondu ni ndendaga guthoma ngateithie mami ukuru-ini kana ndimuteithie ume thina-ini tondu ndona ni aragerera ki maundu maritu no riu ndi thukuru Simon kumbe ndatwarirwo thukuru no mbeca ciarihirwo nuthu no menya form 1 ukiingiria mwana bagitwo kwamba uria at least term ya mbere niguo mwana athome na ki niguo athome wega no riu Simon ni ndarihirwo nuthu ngiingatwo ngiinuka gicagi niguo ndainuka muciri ndakorie mami ndarikuo
Okay. Ni leo ni ainukire kwao gicagi kwao gicagi ni leo ngikora ndakora baba ri baba ndamuria ndanjarire anjirie ni ndukanjurie mumarayo ndugithii ugethe kuri uguthii wone mamu wanyu Ngai hindi yo Ngai ri nake hindi yo no baba wanyu wiku gutiri mundu muci no mamu wari muoyo hingo iyo mamu wa baba cucu riu wani cucu itu ari muoyo hingo iyo ni ri ndathi ndoire indo ciakwa ngithii gwa cucu ngithii gwa cucu ngira cucu reke ngome haha tondu ndaingatwo thukuru na ndiramenya mami kuri ari niguo cucu anjira mamu wanyu ndukamake mamu wanyu ni athire kwao tondu njoia baba wanyu ri nikirire na riu tirire urari haha ni urekaga atia ni muthio muthigithire nginya athie kwao ni amuthigithire biu ni undu wakwa okay ni undu wakwa Saimo we ni kwenda atarenda uthome ndarenda athome Saimo ndarenda ndiui ndarenda na ndarenda ndiui niki okay no riu ngithie gwa cucu niguo atuka yari Saturday jioni ndirikanaga okay ngiikara gwa cucu ngikoma tugikoma hau gwa cucu tondu nie ndingithie gwitu tondu ndetigagira haro ya baba tondu baba ni ahuraga muno kumbe baba riri anyonire athire njohi-ini okay alienda kalewa venye ulikuja ukamuuliza mama kwa wapi venye alikurudishia sasa yeye alienda kwa pombe agorire nditoro Saimo Saimo aokire akanitoa kwa kitanda ya cucu akora kwa cucu wanyu kwa cucu agorire kwa cucu utuko kwa rio tuko fiu na tondu gwitu ri ni andu ni mamumenyerete ari mundu murefi riu na ndungiamenye kwina haro gutari haro maundu mari moru fiu sasa atafunguaje kwenye umelala kwa cucu eraga cucu hingurira kana nginya i mlango naweza vunja okay riu tondu nake cucu ri cucu nake ari na thina ndari na kuguru guku kumwe ni atinitio kuguru kumwe cucu riu akoragwo na kumwe riu nona cucu de kuhota maundu maingi na nie niguo herere maundu maya ndirenda agie cucu ri nie no kuhingura ndamuhingurire okay eke ngwire Saimo ndahurirwo ni kurara kwa cucu wanyu ni kurara kwa cucu arenda urare ku anjirie thie ngethe mami anjurie ngidikwirire uthio gethe mamu wanyu mumarayo uyu uguo niguo anjirire Saimo ni ndahurirwo bara Saimo rucini ati rucini rwake uguo ndoragie kungikiari thie ngethe mami ndathire gwetha mami ruguthi kumwetha ku tondu gwitu na kwa mami ri ni like no tu ni kama ile ngambo ingine ugo maumite itura maumite itura imo ni ile ngambo ingine so hero we waringaga kambata niwe wakinya kwa mami so ni ndathire haria ngikora mami nake ni murwaru Saimo ndamukorire uni ahinyiriirio fiu kimenya haha ni gweka atia ni gwathuka ni ndathire ngikora brother cia baba me hau cia mami me hau kimakora o hau mami akinjuria nikiwoka gwika ngemera mami ni ndaikatwo na fathi kwaja mami anyo no gwajire kuona uria ndahuritwo ni fathi akinjira Ngai kohurirwo ngemwira ndukamake tondu mami ni amenyerete rejection ri tondu ni agereirie maundu marite fathi tondu ni amenyerete so mathe ikaraga anytime anything deho bara no yuke so ni aikaraga akimenyaga maya maundu ti mega niguo riu mathe riri anyonire ri akinjita kimutariria karugano ndamutariria mathe na ari murwaru ri no at least ni atwaritwo thibitari tondu check up atwaragwo after 1 month ni atwaragwo check up niguo so ni atwaritwo tugicoka na mami akinjira atiriri reke twike ate reke tucoke tuone ko tuguteithika tondu nie ndire na mbeca na no uma gutwarwo nie ni ndatwarwo thibitari ni brother ciakwa ndingika ate ndingimagia ringi niguo tugicoka gwitu twacoka gwitu hey reke ngwire baba itu anyona Saimo akiguruka ringi akiuga nie njugire mwana uyu ndageke atia ndagoke guku okay mathe akimuria riu urenda ndimutware kuna eko ao niguo kugithuka mathe nake akirwo eke atia ndirikana twakinyire kwaurite mbura nene Saimo mbura yaurite mbura nene Saimo ithuĩ twakinya ũguo tondu twakinya kindu thinacara kamuria tuigirire
father ahingire mirango kundu guothe nyumba akiuga turarenja tugwika atia Simon ahiga mwenja nake thiini tutingiingira nyumba ni kuraura mami ni we ni murwaru Simon nginya urarigwo ugwika atia na we no we wikwanyu ayangi aya othe me Nairobi riu ni mokire na ni wawili me guku riu niona ndienda gwika ngimagia tondu sasa ilikuwa ni kama ni mazoea na ndienda ama na hakuna mtu atiako kazi poa ama hakuna utiare wothe mari wira wa nyumba maruta wira wa nyumba guku Nairobi Simon ni father ni akisoka naigwa ararete ahurite akinyita reki sasa twatira haha ni amuhingiriria nja nyatuhingiriria nja tugiikara tuikara ri father no amena nake ni murefi no ariuma nja no aumare aingire bado enja nake akihinga murango tutingihota gwika atia kuingira father ni anyitire akihura arakuria kiriu ati tondu ni tuinukire ati tondu ni twacoka guku na ndekwendaga na hindi riu ni utuko kana ni utuko riu ni ikinyira kindu thaa igiri tutirenda tondu riri ndera mami ati riri ndirararite guku gwa cucu baba wanyu aragora ningiona mathe nioi mathe alikuwa anajua nikilala hapo alikuwa anajua nikikaa hapo ni shida so yali haro dito akihura rigi kimwira gira mami riu hahari tutire na option niguo no nginya tumenye uria ki tugwika niguo mathe akijira gira mami tondu riu ni ndahurwo ri na nginya ndahurwo atiri undu ungi gira mami Ngai ni ekwona ni mami akijira ke muthenya uyu ungi ukinya wiki atia uthie thukuru mathe athire mutumia itura akimuhoya mbeca gicoka ki thukuru gitiga mami tondu nie itariho mama anaweza kaa in peace weru niwe thina ni thina ndiho ni karugano mi ni karudi na ngithie Ngai angindeithia na ngithoma ngikinya nginya form 2 ndakinya form 2 ngirikia riu tukihinga ndi form 2 twahinga thukuru Simon ni ngiinuka ndainuka mbeca cikiaga mami riu agikorwo ni ekire atia ni ahinyiriirio fiu no nginya riu twethe ki twethe uria tuguteithia mami Simon ndia andu magicoka thukuru niguo tuingire form 3 hindi athire thukuru ndaikarire muci ngiikara muci ngiikara mwaka mugima itathiete thukuru nie ni maga ndeithagia mami kurima tukarima irio mugunda niguo tumuteithie no riu nie ngira mami ndakamake ondu ni mekwagira no ni twagiginyanie na ngirima na sister ciakwa at least sister yakwa nginya akigia mundu uramuteithia boyfriend uramuteithia ni mara at least ni maragiginyana mathe turamutwara thibitari no ndireka maundu ma mugunda ni ndirarima ndireka maundu maingi na maingi mwako ugithira uguo ugithira riu nona wathira uguo riu muthuri uria sister yakwa muthuri uria onire ri akimuteithia hanini Ngai amuteithirie akihana taramu inu ake hanini hanini riu makinjira njike atia njoke thukuru niguo gicoka form 3 ndacoka form no igwa after 1 year gicoka form 3 no kuria ndacokire ndiacokire kuu gwitu gicagi ndathire na guku guthomera Murang'a na guku Kangima kwa ndathomeire kwa sister ya mami aunti yako aunti yangu kuu niko ndathire guthomera githoma iteko inuka gicagi mami akinjira guku ndiragubatara ndukainuke riu ngithoma na mathina ngithoma ucio muthuri wa sister yakwa in fact ni andeithirie ndingiuga ndandeithirie arathimwo hari ari niguo tondu ni ekire undu muritu kunjitikiria akigiginyana na mathina macio na mami akiro mami murimo ingira kwanyu ni ukora ni andu akoragwa ari arito niguo na ni murimo yani serious disease niguo yukire haha riu no nginya mumuteithiririe niguo nie ngithie thukuru ndathie thukuru ngithoma na mathina ngikinya form 4 Simon twikinya niko ya kuregister kigerani mathe agikoni arwarire fiu
sister yakwa riu ni maharanirie matire na pesa matire no teithio ni magire ciana ondu riu ni marituhire o mundu ena mihango yake na mamu wanyu ni arwara na mami itu ni ucio ni arwarire fiu ni nyireirio sister uyu ungi wakwa second born wona akinyire handu akiinuka kuma Nairobi oyo ni ahikite oyo first born ni wohikite Saimo second born dahikite second bado ucio ni wainukire kurora mami iwa amuikaragia hau tondu gwatwikire mami ndageikare hika no igwa ni ndamahuria maranjira hakuna pesa ya shule no matirajira mamu wanyu ni wekire atia ni worwarire fiu no matingenda kunjira tondu ndi form 4 riu ngikinya form 4 ni ngiuga ta mundu ri ekehurire baba itu ri eke atia andire school fee andihire mbeca cia ku register KCSE riria ndethire baba ngimuhurira thimu ona yani I regretted niki tondu riria ndahurire baba itu thimu akioya ndamuire na thimu ya tatai itu anjirire nie ndingiona mbeca cia ku register mu malaya tawe kiria kigeranio umothio wira wa nyumba tondu nduri na maisha uguo ni gwanjirire ndaririre muno Saimo ndarire na ngeigwa ndimo ndahinyirika tondu ndiari na another option akukwa na option na nona already nimepoteza 1 year home leo ni ndacoka agithie githoma ewe akirega kundihira so mimi sikuwa na option ngiinuka ndainuka ri watoto wakaregister exam nie gitigo gitwa ni mwalimu akadari na favor ya alimu gitwa ni mwalimu akijuria wewe kwa nini uja register exam ama unataka kurudi form 3 ngimwira ti kwenda ndire no teithio hau ni maundu makinyete mami uri randihagira nyekete ni murwaru ndaiguaga wega ukiona mama janilipia tondu ni horia ndoe Saimo ukiona mamangu aja make effort ya kunifanyia kitu ndari handu wega ona hanini Saimo ni ndathire ngira mwalimu mwalimu akanilipia ile exam akindihira mwalimu mwega ona leo na maundu magithira ngeka kigeranio ndeka kigeranio ngiinuka gicagi leo twekaga around mweri wa 11 hau wa 10 leo ni ngiinuka after kurikia KCSE ni no kuinuka ndainukire gicagi niguo ndainuka ri ngiona haha uria mami ahana ri ti andu wega na tutire na option tondu mami ni ikaraga wiki imwe Saimo umuthi no ikare umuthi thibitari muikare nake thiku 3 ningi ucio mwacokia thibitari so it was very bad alafu tutire mbeca na hakuna option nyingine mimi ni ndarikia ndaukire wira wa nyumba riu rira twarikirie December na gikinya ri January ni ndokire wira wa nyumba Nairobi riu ni gwetherwo ni masista riu ni gwetherwo ona ndetheirwo ni cousin ingi yako we wajetheire akinjethera ngiuka wira wa nyumba ngiruta wira wa nyumba Saimo mbeca iria ndarutaga ndikana ndariago ngiri 2500 2500 iyo ri ni Saimo ngikwena ndiaumire ndiguriire nginya nguo niki ciothe ciathia kwi mami thibitari ni ndaturagira maundu macio na tondu mami nake ni ikaraga mami auaga no ende muno one muhonu so yakwa ni ri ari njethe mbeca mami eke atia ahone tondu ni ndoi fathe ni amuthuire fathe waku ni athuire mama ni amuthuire na ni undu wakwa so nilikuwa nataka venye nitajaribu mamangu akue sawa ngiuka wira wa nyumba Saimo ngiruta wira wa nyumba na ngiruta kuruta tumai ukiruta wira wa nyumba ndaruta wira wa nyumba Saimo ri kinya handu mami akirora fiu riu tukirwo no tuinukire gicagi tondu mami riu hari ari it is just a matter of life and death ngihoya rutha kuria ndarutaga wira wa nyumba kirwo ni sawa no ndaheirwo Saturday kirwo ngiinuka Saturday rucine ngirwo na by Sunday ukorwo weka atia ucokete Nairobi Saimo ndiahotire gucoka but I communicated na mutumia ucio anyandikite
Undu nahota gucoka on time. Ngimwira acha ni kuje Monday asubuhi. Okay. Gicoka ngimwira Monday tondu niguo handu twatwaraga mami thibitari clinic. Sitaweza kurudi asubuhi kenginya mathaa ma hwaini. Okay. Saimona niguo ndekire. Okay. Giuka. No ndoka ri mutumia kumbe ni murakaru. Ni akurakarire. Na ndaranjira. Saimon ndakinyaga alafu ula tokire ri tokire ngari igicoka igithuka twifara nitwacereirwo mende mwana munini bado na ndio nginya kuri yande ndoe tukuigwa stage na kuoya ngari cia guthie kukuria nyandikitwo hakuna place ingine nilikuwa najua. Okay. Neu niere ngithie ndakinyaga ku gwake kindu thaa 3:30 cio tuku niere kehurire mutumia thimo. Okay. Ndangioya we to ni jereirwo niguo ndeke ndimuhurire akushika anyandekeire message akijira rudi mahali ulikuwa dai nie gicoko ndacoka ndiracoka ku Saimo na ndire na hando na ndiyo mundu sister yakwa kuria mariri no igwa sister ciakwa othe turari gicagi kuona ki mamu itu othe meku Saimo nie ndararire nja hando kwari na chokora. Okay. Au nio ndararire na indo ciakwa itekumenya kuria gwika atia guthii nie batire ko ndari protire kwari na muiritu bandikitwo hau na nitwa exchange number leo tukiheana na nie muthenya no igwa ni ndarara hau na chokora ngiikara hau gugikia ngihurira mutumia uyu ngimura reke ngireke nguo ciakwa. Okay. Akijira ni sawa. Mimi nikaenda ndogo thikumutariria ura kurathire Guy darada ni kuigua Saimo darada kujigua arona ta kwenda gwakwa ngimwira asa na niwe wejikaranetie nawe wega tondu ndaikarite gwake mwaka mugima Saimo. Okay. Tutire twahitania na atire onake kana na dareda kuigua. Okay. Mimi Saimo nikaendea nguo. Okay. Ginya ne ndirikanaga ari na mbeca ciakwa no ndandehire ndandehire no stiari undu ngihuria muiritu ucio ngimwira riu nie ndaigatwo na ndire mbeca na ndiyo ikuria nguthie na ndiyo ikuria gwika akijira reke hurire muiritu ungi korono yake atia. Okay. No waguteithie muiritu ungi ungiguteithia ungideithia Saimo kuria ndathire ri athire na guku industrial area. Okay. Niku ajiriire githiona niwe wanyonirie ngari cia guthie na ku tondu ndari mundu mugeni ndiamenyaga. Okay. Nikaenda Saimo ndathire ndakorire bado muiritu ucio nake ri ndari ti wela ngiona uyu no murigo ndeka atia ndamurehera na ti wega. Saimo to geikara nie nona mundu menye riu ndina maundu maingi ngiuma othie njethe ki wira. Okay. Githie ngiona mundu ngithie ndathire ngikora na muthuri wari hau endagia makara. Okay. Nie Saimo nyendetie makarai nie rurikara ku hindi iyo kwa muiritu ucio ndarihagwa 200. Okay. Muiritu ucio akijira ndimuheaga igana muthenya. Nie umere ukira ndirona ni igana. Nie reke ndaikara hau ni ku industrial area. Industrial area wauma riu umenye tondu ramuhe igana riu Saimo riu ni ria kuria nyumba. Okay. Nio mukuriha nyumba nario nie ndire no hoti na ndangijiga gwake koro ndiramuhe kindu. Saimo nie reke ngwire riu umenye na aruga irio ndangikuhe ni umenye igana riri riakwa niro ndira save. Afu ndendaga at least menye kuria ngumire tondu ndamenya koro no njiganie mbeca nyinoke gicagi tondu riu ndikire na mundu ungindeithia. Akuo riu ndaririkana kuria ndirainuka Saimo ni undu wa bathi ngonasa ngigiinuka reke ngiginyane ona maisha. Saimo ngiginyana. Ni Saimo nona hingo yo ni kwari na nyanya ici ciakoragwo itetwo cietagwo vunjika nyanya icio after kwa tondu riu ndainuka irio ici ri to nginya aruge na ndegukuhe. Okay. No nginya we uke na ciaku nginya muta at least nona we ni aikaikarite hanini ni amenyaga uria ki maisha mahana. Riu nie ni ngo ndi mugeni nyumite thukuru jikarite thuku mwaka tu umwe na kina wira wa nyumba ni made so do I know nothing. Geikara hau icio vunjika ni ndicirite Saimo nyanya icio cia vunjika icio ni uguciriani ndaciria no ndiakuaga ngoro ngiginyana Saimo ngiginyana ngikaroro hau gikinya handu riu
ngiuma wira wa makara ni ndaurutanga ngiuma wira wa makara ngiandikwo gatuka ngithii gatuka-ini oku ndathi gatuka-ini ri gatuka kare uria wanyandikite ri agika atia akinjira riu gatuka kau arenda gugathamia agatware handu hangi kwari agathamagia kuria kwari industrial area akarehe kundu gwetagwo Mutindwa riu tugithie na kuu twathie Simon ri ndi hau gatuka-ini ri ndioho no ndiragiginyana riu mutumi hau gatuka-ini ri kwari na handu ingi akomire hau thutha akinjira we komaga haha for the time being we ndagiginyana kiria ndirona no ndiratuma ki nona haha riu ndirariha rent kiria ndirari at least ndirasave ndirahota kuria kitu kidogo tu ngakoma so ndi hau ngisemania bado ngeingira ina relationship ndona mundu tukiendana twendana Simon ndio hau on the process ri tukiendana akinjira atiriri akinjethera wira town ajethera wira town na ngithie niguo ngithie o wega akinjethera ngirutanga ndarutanga wira ri na ngai tondu ngai nake anga ni aroraga maundu mathiri agituika mami riu murimo wake ni wakira no arehirwo check up Kenyatta riu ri nona at least ndona kawira ga town at least kari kega ni rona tufia ni ndirona tubesa ni ndekomborera kanyumba ngirehe u mathi ndamurehe tugikara nake na riu nona sister yakwa nake ni ageire mwana na ni matiganire na muthuri ni matiganire na muthuri mwana uria ri ugituika nake meguka nau na mamu mami itu niguo amurorage riu hindi no we baba wanyu ni mwaragia baba itu ri baba itu nie kuhuria baba itu ona muthi uyu Simon nie no ndimuhurire ndina mbeca itari kindu Simon iyo ni baba njuru ndangioya nie Simon na ndirahitia nyume itari kindu nyinuke baba itu no wanumire akonyanirira ariyo akonjita mu marai itari ndona ona ndi mugimo ngo Simon ndingeino kagicagi no nyinukire ndina mbeca ndi mundu muharu tiko gicagi fathi tondu ajitaga mu maraya nginya umuthi turi no gwa ajitaga Simon niguo no riu no igwa riu ndarehe mami riu mama wanyu ni oka riu na kana kau riu at least wikare nao chikare nao kana gako no ndigatwarire thuku tondu sister akona nake ngare matigani na muthuri maundu ni mamurituheire nake akihana riu ta kunyitwo ni depression kiona uyu ni mami maundu ni marituhire yani hakuna mtu ako stable anaweza msaidia ni matiganire maundu ni marituhire fiu niguo ngioya kana kau gake ngiikara nako mami ngimutwara gathibitari tugiikara uguo ngigiginyana ngirera mwana o riu twina mami ri na ujiri haha no wanyita nda ni ndanyita aha ni ngeire na muthuri riu ni ngeire ni ikara nake asa ria ndageire ihu ri muthuri uyu bati agiteithika agithie ki maju kuriu athira US agithie US riu nona riu nie nona ni haha ndona riu ndarehe mami ri maundu ni magerire Simon muthuri ni athie majuri maundu ni mekire atia kumbe Simon ni ngo mathina mako manjia ringi makwenda kuhura niki mathina riu ni maingia tondu riu ri muthuri riria amenyire anga maundu maya ni maingia muno maica-ini makwa ri rimwe ndamuhuragira thimu ndekuoya akoya ndekuoya nona na ndina ihu tukariganirwo ni aramenya ni arakimenya Simon niguo ni aramenya ndina ki ndina ihu igikinya handu riu ngirigwo niki rimwe ngirigwo ni long distance relationship kana niki tondu ithu twi sawa ndanathie tuhitanitie hathie turi andu ega hathie twi family yani andu akenu na nie ni ndakenire muno Simon athie ndamenya mathina ni mekatia ni mathira na riu ni ambia gukuigno kaina riu ni anjia kunigno ngirigwo ni mbeca cia ingia ariganirwo ni mathina twina turite guku Kenya kana niki gwathie akianjia kunigno ndikene na ile fio na riu hindi yo Simon ri ihu riakwa ri ilinitesa ndahirwo ginya bed rest ndahirwo ginya bed rest
na nuona leo ni aramenya mare mothe ndiragerera agithie si ati ajui what I'm going through anajua kila kitu napitia ni amenyaga what I'm going through no riu Saimo akiaje kunigno ni heirwo bed rest ndiramenya ni nako riu nginya ni nyitirwo ni stress Saimo gitukanirwo niguo gitukanirwo na mamu wanyu haha twina mami witu haha ndina kana ga sister yakwa twi haha niguo othe na mami no nginya athie Saimo nginya athie thibitari clinic riu no uramurora riu ni ndiramurora ni heirwo bed rest aya umepewa bed rest nimepewa bed rest na sister yangu aku agimeko sister yo no enge yakwa ri uyu umwe mukuru ri egicagi tondu riu nuona ngoeria maundu mari agereire ri alika kama meshikwa na depression riu agikara ku gicagi sister yakwa nake uyu ungi for the time ni nake akihika niguo no akihikiroko haikire gicagi-ini oku gicagi-ini riu nuona riu akuna option ingine hatire mumurori ungi ungirora mami no ni na mwana uyu nake no nginya tweke atia tumurere tondu mwana muciari ndekaga atia ndateagwo ona geikana nao nie ndirikana nginya best emuratongi wakwa muno ndendete na arathimo hari ari niwe nderaga uka undwarire mami clinic riu nona Saimo nginya kanyamu kare ndireigirite haha nigeka ati nikamba guthirera ku aha thibitari-ini niguo na tondu ndiramutwara tondu ndina mwihoko ndina mundu gweka atia ukunyitirira akunyitirira no riu maundu ni magicenjia agithia akiaje kunigno nie ngiginya na mami ngiginya na mami ndirikana ndakinyia kindu 8 month mami agithie gicagi mwana uyu ndake thukuru niguo agicoka thukuru nake agithie thukuru niguo nie ngitigwa ndeika Saimo ngikinya hingo ya guthie kugia mwana ndathie kugia mwana ri nie ndathia kugia mwana ota ule mundu athia kugia nomo niguo na nie ngithie thibitari ndathie thibitari ri ikazindikana Saimo utuika ndingihota kugia mwana nomo no thire CS ngithie CS Saimo niguo ndathie CS ri nie Saimo mbeca iria ndari nacio ndari na 10,000 tu 10,000 nicio ndi nacio iu ni ndathie CS Saimo muthenya wa ku discharge ri ugikinya niguo nie ndire na mbeca ingi ndareherwo biru ri biru ni akira mbeca iria nyuma nacio maundu magithuka niguo tondu gukambia cigana yokire 50 Saimo na wina 10,000 na ndina 10,000 I'm less 40,000 we kiuga riu tondu muthuri wakwa ni athire na guku ri na ena riu ni athire ni arathimirwo ni mukindu mwaka riu urathira niguo lazima sasa amefanya nini tondu nginya ndonaga status ako tu maisha mzuri ngimuhurira Saimo ni ndahurire thimu yo already nimedischargiwa after guika tondu ndaikarire thiku ithatũ ngidischarge na ndire na mbeca ndina 10,000 ndamuhurira ri anjire njikaikare thibitari ndari na mbeca nie ngitukanirwo na nirona ni araikara maisha mega biũ Saimo nginya mbeca ciake ni nginya akauga I thank God for everything ucio ti mundu araikara wega nginya ukona maisha make nginya nyumba yake hurite agakinya akehura nginya mbica na mandora aga post riu nuona a post ni ndamenyaga afu nie uria ndamwendete nona twendanite na kaumo ka wendo witu ri ndamenyaga aezi kosa kunisaidia niguo riu akindeithia riu ri nuona ndangirega gwika atia kundeithia kunisaidia no Saimo ria ndamuhurire niambia kwanza nikaekae osi na nimedichajiwa Saimo ndire no teithia tire mundu ungi ingihurira thimu gicagi ndimwire ucio ni mami ucio niki nie ngihurira muratongi wakwa nyendete muno best yako ngimwira riu nie ndi thibitari mwana ni ngiheirwo no riu nie ri ndingeinuka akinjuria niki ngimwira bili yako yoka 50 na mbeca iria ndinyiteirie ni 10,000 ne 10,000 icio ri ena ndawa njagirirwo kugura ni undu wa kironda best yakwa kijana nake ndari na mbeca best yakwa na Ngai amurathime athondekire group WhatsApp
ya arata arĩa mekĩte manjũĩ na arata ake kimwĩra teithia mũrata ũyũ wakwa eke atĩa aume thibitarĩ nĩguo magĩthondeka group nĩo mathondekire Saimo wakani contribute beca beca ciakwa cigĩka atĩa cikioneka agĩũka na makĩnduta thibitarĩ nĩguo ngĩinũka ndainuka ndiũĩ korwo nĩ stress iria ndarĩ nacio kana nĩkĩ after wiki ĩmwe kidonda yangu ikabust ya bust rĩ kisoka thibitarĩ na todo ilikuwa na pasi mingi sana na ilikuwa na uchungu sana kisoka thibitarĩ ndasoka thibitarĩ Saimo ngĩrwo no maheire ndagĩtarĩ adorage 1500 per day kana one year admit he Saimo we no wĩtĩkĩre kwa admit na ndũrĩ na mbeca andũ mamogwĩkĩra group WhatsApp ucoke ũmongerere mũrigo ũngĩ ndamerire Kenya mbe nginya haha hũre thimũ hatirĩ kũhũra thimũ ndahũrire niĩ no kũinũka ndainũka ndakorire ndainũka ngĩhũrĩra best ĩngĩ yakwa warĩ daktari haingũrĩte gathibitarĩ ngĩmwĩra ũka nyũmba agĩũka oka ngĩmwĩra maũndũ mahano oka rĩ aingĩra nyũmba ambire kũnjũria atĩrĩ nĩ nini inanuka hivi tondũ nĩ kwanungaga we kironda hiyo pasi ilikuwa inanuka hata ungeingia ungedhani mtu maiti iko tondũ kianungaga ũru biũ na kiarĩ kĩũru biũ ilikuwa emergency case sasa ngĩmwĩta ngĩmwĩra ũka agĩũka akirora kironda kijira kironda gĩkĩ niĩ ndigũkũrĩia tondũ nĩoĩ karũgano gakwa na marĩa ndĩreka atĩa ndĩragerera kijira ndirakũrĩia ũrĩa ũgwĩka rĩ gũra dawa mimi ni dawa tu ũrĩndĩhaga 800 ma dawa tu niĩ ndigũkũrĩia gũgũthondeka no me ndũkariganĩrwo ndirĩ na mbeca na nĩ 800 o mũthenya so niĩ rĩ mbeca ĩno yakwa rĩ ona ũmũthĩ nĩ ndĩthire wake nĩ ndĩthire wake tondũ singepata pesa kumlipa 800 kila siku mũthenya ũmwe nginya nĩwe we ofaga na rĩu mende nyũmba na gĩa kũrĩa no kũreherwo ndĩrareherwo tondũ maũndũ niĩ ndĩrareherwo nĩ arata na mtoto wako hapa na ndĩna kĩronda na maũndũ nĩ maritũire ndĩroka gũthondekwo rĩu wagĩire mwana wĩna mĩaka ta igana ndagĩire mwaka ndĩna mĩaka 27 ndĩna mĩaka 27 nĩguo ndagĩire mwana no rĩu maũndũ makĩritũha no tondũ nona ndiebangĩte yani ndiahota nginya gũsave Saimo kinya karĩa ndonaga tondũ ndarĩ na mũrwaru wa mami alafu rĩu nona harĩa twateithĩkĩra nake ũrĩa wanjĩkĩra ihu akĩhana nake tara nĩakira maũndũ magĩthũka nĩguo niĩ ngĩũka ngĩthondekwo kĩronda kĩu in fact gĩatekire around 3 months to heal 3 months 3 months tondũ kĩarĩ kĩũru biũ ngĩthondekwo gũkĩagĩra no na rĩu no ndĩrarerwo nĩ arata magoka makandehera rĩu mwana nĩ akinye mwaka ũmwe rĩ baba mwana no okire agĩũka rĩu hĩndĩ ĩyo waciarire gatũ ndaciarire kairĩtu ũgatua ũ mamu wanyu ngĩgatua aca ndagatuire mwena wa baba wao tondũ nĩ anjĩrĩte tondũ rĩu na nĩ ndamwendete kwaria mai ndamwendete na wendo witũ warĩ mũrikĩru biũ so ndagaciaria na kũu kwa mamu ndaciaria mamu wao rĩu mwana nĩ anenehire rĩu ithe nĩ oka thutha wa mwaka ũmwe ithe nĩ oka thutha wa mwaka ũmwe agĩũka rĩrĩa okire agĩũka gũtũrora oka gũtũrora rĩ okire arũngamĩte ndari ona kĩ tiga ngari oka arũngamia hau nja wa broti nĩ agũrire kana arĩ onayo akiuma athire mwanake nĩ athire akĩrathimwo na akĩgũra ngari nene tondũ nĩ agũrire ngari Range Rover nĩ agũrire ngari nene mũndũ ũragũra Range Rover rĩ ndĩrona ũcio nĩ mũndũ mũrathime nĩguo agĩũka kũrora mwana wake oka kũrora mwana rĩ ndirikanaga mũthenya ũcio agĩũka ngorire ndĩna mũrata ũngĩ wakwa tũikaraga nake best yangu sana na best ĩyo yakwa rĩ ona agĩũka kũu rĩ niĩ nĩ ndamũigĩte gwakwa ndamũigĩte gwakwa ũcio best yakwa wamũiga gwaku nĩkĩ ndamũigĩte tondũ ndamũkorire na thĩna
gugukira riu no nayo ri ona no ndina thina no riu we handu ndamuteithitie kamuira maundu maya nginya baba wao eke atia athie no na handu atuteithagia hanini dinanyita hau ndakwira no na baba wao ri ndase baba je wa mwana ucio wakwa kamuira ni atugite twari na best na muiretu ni airetu aria agicagi muiretu wa gicagi bwari urata wa gicagi twari urata wa muteithitie ni ndamuteithitie nona ginya plot yo ndaikaraga ri okite ngimwaririria heo nyumba atari ki deposit okay no anyita hau Saimo atari deposit ngimwaririria kiheo gira landlord mpe tu atakupea tondu nona nuramenya ena mathina umenya mundu murara ni ndio nake nuramenya mathina make magicagi na maundu no nake na ciana okay ngimwaririria kiheo andu aguikara niguo agiikara riu oka baba mwana okari tondu ni ikaraga muno agituroraga muiretu ucio tondu riri okire au nona atwikire murata wakwa akue biu riu ni okaga akamenya ginya maria uria tuhana murata waku na anuona turaikara plot imwe turaikara plot imwe hau riu ndaikaraga first na kiara ikara kindu second riu ni okaga muno agiuka baba wa mwana riu okari atukorire na muiretu ucio baba wa mwana okire arungamite ndokire onake ona sukari wa mwana kana pampa agiuka tugiikaikara hanini akiuga arenda ki guthie niguo ngimwira ni sawa akiuma auma ri muiretu ucio akenjera reke akinyeko aha thiri muiretu ucio muiretu uyu best yakwa reke agure tumai kumbe Saimo andu ni memenyagirire arata biu niki tondu Saimo reke ngwire auma ndiu ko ni namba athire gwetha ya muthuri wako tondu ni rira twikarire tugiikaikara Saimo twiikaikara muthuri ri athie ndacokire ringi ginya guka kurora mwana uria hana ndacokire ringi ndiu kuria gwathire I don't know what really happened murata uyu waku auma muthuri ndacokire gukora ndacokire kunjariria ringi what athire na agithie ginya mimi adiveni nilimpigia akiwa Kenya akuniongeresha Saimo akuniongeresha so muthenya umwe ri mimi nikakaa tu nika-assume maneno muthenya umwe ri nie ngira best yakwa nataka kujua venye mama anaendelea leke jiguore mami ahana ndeithia na thimu yaku tondu nie ndikire na credit menya uria mami ekatia uria mami ahana we riu ni thutha wa guikara ta ihinda rigana atia kindu ndaikara kindu mweri umwe uguo after 1 month na 1 month muthuri ucio ginya ni acokire na ginya ndanajira Saimo ndajirire ni akuniambia amerudi US niguo mimi nikatulia tu so nikasema ataongea tu sijui reason no menya mundu agigukirira ndo reason na we na mwana na mtu mmependana no ginya akwire what really happened kana niki wa muhitiria niguo mwike na akuniambia Saimo no gukirakirire niguo ni unaona mo after ni acoka muthuri after mweri umwe na nona muiretu aroka gwakwa yani kila kitu anajua yangu aroka gwakwa akajira hai kwa ndikana gajirite muthenya ajiria atiriri hai na si upige mzee wako na veni niliona anakaa poa akusaidie kulea nani huu mtoto usikufe na shida tondu wenye ubale unololete kuinuka kwa nyuge shagi niguo nikamwambia ina shida nitampigia kijana na ucio muthuri gwo ni mwega ni muthaka kimwira aiya kani muthaka nikamwambia ni muthaka ni mwega riu muthenya ucio ngimuhoya thimu na ndiecirie ni maundu maya njiraga ri ni maundu maana kana kwa nini ananiambianga hizi vitu hai ngioya thimu yake hurire mami riu alisahau kulock simu yake kwa bisana ki na WhatsApp niere ngeigira nona uri ororaga bisa tondu twehuraga bisa nake yugare kendore kurora Saimo kiria ndacemanirie nakio ndaiguire kugwathi niki ndacemani na bisa muthuri wakwa enjaga what ndacemanirie na bisa ya muthuri wakwa enjaga thimu-ini iyo na ni murata wakwa wa akui turiaga nake tukanyuanira ndakorire thimu ya muthuri wakwa bisa thimu-ini yake nie ndioririe yuga ndirenda gukinyira niki
Utamuuliza ndiamoririe ni ngiuga tondu muthuri uyu ri mucio na mungiaria nake ri he ko US no mwaririe through WhatsApp mostly kuongea na calls ni difficult na WhatsApp ngiuga reke nyingire kwa WhatsApp yake nyone sasa hizo kwa wapi huyu beshte yako kinga beshte yangu ameenda kwake thimu mwingine nayo ndigira thimu kati ni andigira thimu hore riu niona ndiahoreire mami ndathire gwakwa ngihingana nyumba ukiingira WhatsApp ngikora nginya ni kwaria maragia Saimo matumaneire mbica tie mwe kana igiri kana ithatu Ngai murata ucio wakwa aramuria nikigonire kwi muiritu ucio ndurona uria nie ndi muthaka Ngai magatuma onake riu ndukariganirwo muiritu onake ni atumirite muthuri mbica yake enjaga riu ati nginya ni maragia fiu Saimo na muiritu uyu no uri urakwira atiriri geria kwaria nao na baba wa mwana niguo kumbe ni wothukirie uhoro kumbe aliharibu kila kitu akioya uguo niguo matumanagira mbica maragia kuciaria fiu akithukiria rietwa akiheana ndeto itahana makianjia gutumanagira mbica niguo riu Saimo ungiona andu makinyire ya gutumanira mbica menjaga ri ucio riu ni undu uthiete muno ucio nuona tika undu kanjia kambia tha icio tika undu no ukorwo ihio na ukorwo namba yake ni akoretwo ameia thimu-ini yako na ndioi nima tondu riu ndiramenya tondu korwo ena namba yake ya Kenya ari nayo na ya US ari nayo riu nuona maundu hau nima mandigithirie muno na ngimaka ni murata ucio riu ni uguka kumwira ni wona mbica nie ndiamwirire utafanya aje ndiamwirire ndakirire tondu ndarigirwo ngumwira atia tondu gutiri undu wiruo umuthi uyu kana muthenya uriku kana uriku murata waku wa hakuhi aguguthukiria kihiko giaku na hiyo ni alini betray ni uru muno so labda kuna vitu alienda akaambiana hindi no amumagaria na maundu kadeno ya kiro rimwe ri no kohe maundu hihi yerirwo na muiritu ucio ri ni ta twaikaikara agani asensire tondu no amenya ungiona kiundu na korwo uta assume no utakuwa the real you uria muraikaraga eka undu ukuigua ndaiguire uru na ngiona ngiremwo biu ni guikara ngimwariria yani ilikuwa tu akiona gwacenjia niguo gwacenjia gugicenjia ugicenjia tukakaa hivyo tu hai ona kada ndukumiuria riu niki gwathire ni ona kada ndikumiuria no tiga muthenya umwe aikarite ngimuria ndamurira hata kutumia mtoto pampa uwezi ndaririe muthenya umwe ri ndi hau nja ndaumite kugurira mwana marigo ndimurugire ngikora muiritu ucio hau thi alikuwa anaongea na video call no ni ndarungamire kando no ndaigua thauti ri ndaiguire ta ya kanda ni ngirungama kando rira ndathie kuhituka ri muiritu agitinia thimu ndacoka ri nyumba ndakorire muthuri anyandikirite message na uchungane na rafiki yako nona nitarona ta ndiramenya nie ngimwira ina shida na hindi o mutirigite kwaria na hindi o tutirigite na kiu nikio kiugo kia mwisho na kia mbere onire ta wamenya ni ngeciria no na riu nie ndire ku tondu nginya ndanjaragiria Saimo okagura ngari ndana to include ona kigutire kindu atwikira so I don't know na kuona mbica ciake mbica-ini ya muiritu ri niguo ni mbica njuru muno arafu ni murata wako na kaba ko ndamionete kundu kungi very true itoi mundu ucio nu mundu atiri undu muru ta mundu murianire nake mukanyuanira nake niguo mukanyuanira nake akubitire niguo ali ni betray vibaya sana nyo muthe ni nduraku niguo na ndire ndaigua wega ona hanini so gugithio guo na mimi sikuuliza hiyo maneno ndiamoririe ringi nikigwathire na gukira na gwikira uguo niguo no riu muiritu niguo kabisa hakikishe maundu maya ri he muiritu okire kunjerera gwakwa gakazi ni gakwa
akazi ngako no meruga tiramenya maundu kumbe muiritu riu wendo wao angani wa matire ndiu kana niki gwathire akinjira hai mama nani na sijui venye ninasikia huyo arauga alichukua mzee wako todo ni kinya oka kaire tukaugoka kazi ngakwa ndakerete huyu ni beshe yangu ile tu todo nona todo alikuwa amezoea mtoto leo na kumugeithio na kodo nda kuonia mundu todo ni feel vibaya ni we ni agirwo ni kuonio agirwo ni kumukirira anyway ni sawa no twakinyire handu tugikiranira fiu ni twakiranire fiu todo si nilishindwa ku pretend todo nili pretend giona ni mimi naumia na atire fata ngimukirira fiu na ngimukirira so dio ko ni mathiaga na mbere kana matithiaga todo kinya mwana kiru macokire mugikiranira fiu twakiranira fiu sai twakiranira fiu ona gutire mundu maundu ma mundu tugikiranira fiu no igwa gerera mwana wakwa gerera ndiona ma stress macio na maundu maingi Ngai akindeithia ndayarera mwana wakwa ngiona kawira town gicoka ngithie kurera mwana ngirera mwana wakwa okahora ngirutanga to ndaikarire mwaka tondu nona ndaikarire almost ndaikarangire we ndaikara rigicoka ngietha wira town ndeta town ngiona wira ucio ngianjia kurera mwana wakwa ngimurera we otuma undu riu gukinya handu ndio town nona riu mwana ni akurare akinya miaka 3 riu enena reisi mwana ni akinyirie na no ngirutanga wira we ngisevaga ngiginyanaga na maundu tondu menye ndari na mathire maingi after ali ya CS na maundu maingi no menye ningi kamuira wone mawira tiraithi uria kuhana raisi no Ngai ndeithirie ngiona wira nikafanya kazi nikagiginyana mwana wakwa ngithomithagia nginya mwana wa sister yakwa riu ngituika nini muciari wake of which Ngai Mungu amesaidia amemaliza form 4 last year ngiona na kawira kau no riu kugikinya handu wira ugithuka kazi karibika yathuka niĩ ngithiuruka ngethaga wira Simon nimetafuta kazi Simon kazi ipatikane niguo na wira wokire ugithira abruptly uguo akukwa na notice ama nini kana twarokete wira muthenya uyu no muthenya uyu gikinya tukirwo wira niwe katia ni wathira we ni ahinga ni acoka kwao na ndaturihite tondu wari wira wake ndari wira wa kwendia accessories town cia thimu accessories na electronics cia nyitanite uguo niguo wira tondu na muthuri agithie no uguo ndekaga atia ndarutaga so after ona ndarera mwana maundu macio ndagia mwana after kugerera maundu maingi no uguo ndacokire no wira ugicoka ugithira Simon atutiahitwo like 3 months niona thaisi Simon ranyona ni kwa best yakwa unaishi kwa best yako naishi kwa best yangu na mwana tondu nidagiginyanire muno alafu ndire na handu wa gucoka muci mama kwaje bado mami bado hayuko sawa no athiaga clinic na leo murehagira leo thaisi ria ikaraga uguo kiria tuonaga mbeca nile athiaga ta leo ndari wira mimi nilikuwa nampeleka Simon na baba nyu ndamuteithagia baba itu ndagimuteithia na hanini Simon tondu ni aikiririe na miti yo atinia ani aingiririe na miti kwi mami ni undu wa nie umeelewa kozi yangu akingiririe na miti kwa mami aezi na ndio niki gwathire na baba nie aezi msaidia Simon hadi wa leo unaona thaisi leo tondu sisa ciakwa unaona muci ucio ngegecagini aikire hakuna mtu anaweza msaidia Simon mimi nilikuwa namsaidia mami leo itare na pesa ndangethie clinic umeelewa Simon ndangethie no nie tu leo nini uyo yani ndimuhingire nyumba ndiraikara kwene ona wakwa ndingiritie thukuru ena miaka ena ni mucere ni kuingira thukuru leo nie maisha makwa mahana uguo matukaniritwo ni no Ngai tu andeithi niguo
andeithie tu ona mundu ungikorwo na wira handu kupitia this your show angĩnjĩtĩra niguo ndingĩthũra Simon no ndute wira nie nĩ njũĩ ingĩho wira nĩ ndutaga niguo tondu nĩ nderutagĩra wira na tiga mambo ikakua mingi Simon alafu wira wathiria birthday alafu naona bado ndio na mami mimi tu ndo namtekia kia mwana wa sister yako naona no ndirari nake lakini ucio ndirabire ki ucio na ngithi gicagi uyu yako sawa niguo thina ni wakwa na nani tutingĩinuka nĩ ũndũ wa bari ngwĩrire Simon ingĩinuka itari na mbeca niguo ndingĩikara ucio muciĩ nĩngũcokio kũrĩ o nyuma na njoke numu so mũndũ wothe na angĩkorwo na wĩra kũhĩtũkĩra this your show niguo ahe ndingĩthũra kũruta Simon at least ona ahote kono gũthomithia mwana wakwa ndeithie mami arĩkie clinic yani icio clinic ciake athiaga niguo athiage na ndware mwana wakwa thukuru na ahote na kono nyone mbeca hingũrĩrwo nyũmba ana at least tuone nguo cia gwĩkĩra tondũ yahingirwo nginya twĩja nginya nguo ciĩ kũu nguo ciĩ kũu Simon sasa unafanya nini niĩ kũrora rĩu ndĩraikara kwa best yakwa gwĩkĩra rĩu nguo rĩu ithuĩ nĩ gwetha nĩ kũnjethera ĩmwe na best yakwa nĩwe thiaga na kũu bara ona korwo nĩ kaguo ka mwana agatũrehera for the time being tai warĩ na thirĩ wa mbia cigana okay ndĩna mĩeri 3 rĩu itarĩhĩte mweri 11 12 na January okay we niĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ haha mũndũ ũngĩenda hihi gũgũ support mũndũ ũngĩenda gũkũrĩhĩra gathirĩ kau nĩ mũkwaranĩria nake tondũ nĩ gũkĩrĩ good Samaritans mũndũ ũngĩenda hihi nĩ kũrĩ andũ maiguaga tha gũkũ no ũkore mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ mwana ũcio waku thiĩ ũrore thukuru ũnjĩre nĩ mbeca cigana we will do that mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra wa gũgwĩtĩra tondũ wĩ mũirĩtu young no agwĩtĩre ĩtiguo na mũndũ ũngĩenda mũtumia you are still young by the way in fact ĩtiguo still young kaino wa gũtũmĩre mũthuri Destiny Connector haha wone maica maku macenjia na nyume single nyone mũndũ so na andũ nĩ makũndũ memenyerere arata mũno wathomire gĩthomo kĩrĩkũ hau reke ngwĩre nona arata andũ nĩ memenyerere arata rĩu mũrata ũcio nĩ mwaragia kana tũraranĩria atĩ mũndũ ũkũiyĩte mũthuri ngai mũndũ ũkũiyĩte mũthuri mũndũ ũratũmĩra mũthuri waku njaga yake na aretwo mũrata ararĩanĩra nani ndĩna nĩwe wa mbere kĩo kwĩraga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkũrĩaga kĩrĩ hakuhĩ nawe na kĩrĩa kĩngĩtũma fall nĩ mũndũ ũcio kũũĩ mũno no rĩu no ũcio athire akĩoya namba yaku na agĩthiĩ agĩgũthũkĩria but anyway Ngai nĩ wa maũndũ maingĩ magũthikagĩra gĩthima kĩmwe Ngai agakwenjera kĩngĩ I'm telling you from this platform Ngai nĩ agũkwenjera gĩthima gĩtagathikwo nĩ thũ na ngwĩre ndũkamakio nĩ maũndũ macio na rĩu no rĩu kaũndũ karĩa mũndũ ekaga nĩ rĩrĩ mũndũ nĩ ethaga okorwo nĩ ũthiaga kanitha-rĩ ũkaria na mũtungatĩri waku ũkamwĩra karoho gaka karagũbuata ka rejection-rĩ no korwo noko gagũbuatire nginya haha he mũkanda ĩno ũkĩmeneka rĩu mũndũ nĩ athiaga getha ndungata ya Ngai ũgakũmĩrwo roho ũcio wa rejection nĩguo tondũ nĩwona umĩte he baba wanyu na ta maũndũ ta macio baba wanyu aragia gũgĩta mũmaraya-rĩ unajiseparate nazo because those are words of mouth and they are very powerful from your parent no ukore magikuma thutha unazicancel zote na unaona no in fact Ngai arandeithirie Sunday no hituku maũndũ macio at least turai na deliverance kanitha-inĩ na deliverance yo nĩ racemanirie nani Simon no ngwire deliverance yo nĩ racemanirie nani na ndĩragerire kũhoerwo kanitha thiaga na mũtungatĩri ũcio at least nĩ arandeithirie ona ndĩraiguire ndĩrakorwo nginya nguĩte bathĩ na kĩũndũ kĩritũ biũ no akĩnjĩra there is something we call forgiveness nĩguo akĩnjĩra no nginya nyambe I forgive my dad akaniombea nĩ arahoeire na ngĩigua I'm relieved deliverance nĩ racemanirie nani on Sunday gĩciria ona Ngai yake akĩndena gũkũ-rĩ nĩguo nipate this courage alikuwa na kitu ananitengenezea mbele yangu tondũ singepata courage tondũ wa maũndũ marĩa ndageragia tondũ maũndũ mangĩ kwaria karũgano gaku nĩ gaturaga mũndũ very true na ningĩ like betrayed like a friend
kuruta kiundu kiu niguo kiarie very true ti undu raithi reke njuge no hinya wa Ngai no hinya wa Ngai na mahoya macio ke njuge kaundu marekire niguo marekire kaundu riu na mieri yo baba anyuragia ri ni ukwenda ukamikanjaga ukihoya ukauga ni ndire mu maraya ni ndire mu maraya ndire mbeu ya umaraya na mwana wakwa ndagutwika mu maraya ni ndi muiritu mwega mutumia na niguona muthuri because those words zinagwanga very powerful so pole sana kwa yale umepitia ente ni gunogorire pole na Ngai akuririkane na akuhonie batiria ciothe utihangitio akuhonie na akuhe the right person when the right time comes ukuhota guku accept na mwana ucio waku na mwana ucio waku umurere na wendo no munie wendo niguo na riu ni githomo rathomire bimenyagirire arata na wona wira urute wira urere mwana ucio wega na ni akuona nginya mbeca cia guthie thukuru so heana namba yaku ya thimu haha mundu ungikorwo na ciugo cia gukumiriria mundu ungikorwo na wira mundu ungikorwo na undu wothe angiguteithia naguo no akuhurire thimu namba yakwa ni 07 03 58 11 20 chokera 0703 58 11 20 marito ugire witagwo atia Rita Kananu no ndire munanu Rita Kananu itigo thank you so much Rita Kananu God bless you so much na aratakwa ungikorwo wina njira yothe ungiteithia Rita nayo just call her through that number na ni ngurikiria hau na njuge ni ndimwendete muno have a good time we love you so much thank you na ndina kindu kiega muno riu ndirenda gugwitira ndina nyumba ndinayo nyumba yakitwo wega muno nyumba radio na nyumba eno i handu hetagwo Matangi andu aria moi Matangi wikimbo he barabara ingiraga kundu gwitagwo Matangi kundu gwitagwo Murerasta na haria nyumba eno iri no uhuthire njira maita meri no uhuthire njira ingi ya bypass handu hetagwo Karuguru barabara ya kuingira Karuguru na we haria Matangi ni kilomita 3 kuma Matangi junction it is just 3 kilometers na kuma bypass ni 2.5 kilometers kilomita 2.5 kuma Ruiru bypass ndakwira no uhuthire njira icio cieri na nyumba ino i handu hega muno tondu handu hari eri toguo urona ni kundu gukurite ni kundu gwakitwo nyumba cia bata muno guciria ni urona video iyo ni kundu gwake pio andu ni makite ku na ikia kiaine gia 40 by 80 na tondu rakiona ni urona ina janene na njeo ni urona ina itagire hau ria mai urona kanyumba gakitwo wega we gwiciria ni urona uguo indu rakiona mbica cia kanyumba kau ni kanyumba gakitwo wega na kwina mai nginya makanju ni wikirirwo mai na wakingira nyumba thini ni urakiona haha hena ga corridor kega muno kana gabaranda handu ngihurukaga ho waingira sitting room ni ithe ndurakiona ni nene very spacious na ni ikitwo finishing njega muno turagitwo wega hau uguo kitchen ni rona uria njega ni kitchen very big that's a very big kitchen ni rona ina cioro igiri na bedrooms no akiona uria ciakitwo wega kou ni very spacious bedroom igiganira tamarire meri aikorwo wina family yaku na ciana ciaku ni handu ungithie no horere wega muno ayo ni mwena wa thutha kiu ni kioro kia nja wona hau na ina itangi ringi riakitwo ku iguru na no akiona nja uria kuhana ni kundu guthaka muno kwina security lights thitima cirio hau uguo neighbors no akiona mari okuo ni handu hakitwo wega muno na broti kana nyumba eno ni ndakwira AK-ini gia 40 by 80 na ni ndagikwira no kilomita 3 kuma junction ini ya Matangi kana kilomita 2.5 kuma bypass ugere farere ya Karuguru andu aria moi bypass na ndakwira i handu hetagwo Murerasta it's a 3 bedroom ina bedroom 3 jega very spacious in a living room kitchen no akiona uria inene ni kitchen inene na cioro ni separate na ina nginya kioro kia nja no ona ina bathroom no akiona ina itangi ria 3000 na no akiona ina matangi meri thitima cirio hau nja na no akiona nginya ni wikirirwo security light hau na mai kwina mai makanjo na mai macio wa akiona maitangi riu ria gukigura plot ino kana mugundo yo kana nyumba ino ina title
na ni radio no urenderio bei njega muno kuringana na uria urakiona hau hakitwo na ni nyumba yakitwo wega na ekarika na ni ndirakwenderia nyumba eno ndina authority kuma kwi mwene na ina ready title deed na nyumba eno irendio ciringi milioni 5 na ngiri magana meri ciringi milioni 5 na ngiri magana meri, that is 5.2M. na ungikorwo we interested no uhurire thimu na 0724 333313 na nie wakihurira thimu niguku connect na mwene ugithi wone nyumba na mukiarie no kigire na handu haku ndole mwe diaspora ringi ni juni mukoragwo na hasu nene muno ya gwaka miako guku na ungikiona kanyumba taka karikite ni kega na no wakigwa ni urenderio wega actually mundu uri uramiendia aranjirire renda au acokia cost yake ya gwaka na yake na ni uki mundu akiendagia kindu kuringana na thina wake. So ukorwo we interested no uhurire thimu na namba yo ndakuhe. Thank you.